Amukira ngeithi o ringi wiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu otara gukwirite hau kabere ni gukwirite ati ithaa riri riakinya ni ngukorwo ngikurehera mugeni na riu ni arikitie kuingira thiini wa studio no mbere ndaya nguririkania ati ungienda gukorwo ugithii na mbere kwaniriria na ithui urathie kuria kwa Facebook na ugagitwariria kuhitukira page itagwo Gikuyu Television na kana ukahuthira namba oro na TV ni yaku 0721890311 iyo namba ti ya kuhura no ni ya gutuma ndumiriri nguhi na ngagithii na mbere ngikuririkanagia maundu maingi ona megie mugithi witu wa Kiambu Town kana Kiambu County uretwo Gikuyu TV matura-ini tukirikiriria no ngukuririkania matura maria tukahungura no mbere ndaya nyite mugeni wakwa ugeni nigetha akugeithie na wona akugeithie ni tukumumenya makiria na tukiigue kuria oimite rugano rwake na rugano rwigie wini wake Contractor kwero atia ni kwega biu karibu gwa Gikuyu TV thengiu ni tondu wa gutucerera na ni twakena muno na ngehoka kuria uma kwina thayo kwina thayo turacokeria Ngai ngatho na ni thengiu ni tondu wa gwitikira guka guko gwa Gikuyu TV ndikuaga undu ucio na itheru ni tondu ni menyaga ati mundu ni mihango yake atigaga inje ni mihango yaku atiga wetikira gutuhe ndagika ciaku 30 na gakiuga Ngai wa moya akurathime na riu tutanaria maundu maingi ri wenda wambe urore kamera yaku nigetha ugeithie eroreri na kimanyite ugeni tugithii na mbere na tabarira ya gukenga kenga ndakugeithia mwiroreri wakwa muthenya wa muthi wa Monday ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kundehe studio ino ya Gikuyu TV gacoka ngacokeria mtangazaji wakwa ngatho ndirona ni kawaida na ni ndirera Ngai amurathime muno amen thengiu muno na ni ndagikena na muthenya wa muthi ni tondu andu aria makorwo makinjirorera ni nyenda kumahe mwihoko na kirigiriro na ni nyenda kumera atiriri tariu kwi mundu wakwona haha akeuria atiriri ni ngika atia nginya kuria gwa Gikuyu TV no muturire ndimeraga hingo ciothe ati ni process ni hari kaundu ni urutagwo riri-ini umwe ugatwara riri-ini uria ungi onawe kurio hindi ureriragiria muno no riu wi guku oguo ri ni tukwenda kwamba kumenya tumenye kuria ciarirwo kuria umite mukurire uria murerere ureretwo naguo ugigakinya haha ukinyite wa mbere ndiracokeria Ngai ngatho njiarirwo itura-ini ria Kimende Limuru na kuu no kuo ndereirwo na Ngai ni akoretwo mwihokeku muno muturire-ini wakwa no kwi hindi nguririkanaga twaikaraga handu hetagwo Kirinyaga ndirikanaga tumahinda tu ndari munyinyi nigetha tuke Kimende so ni njokagiria Ngai ngatho muno ni undu wa my dad na my mom Tamunga na Rusu wa Gecimunga mariho muthenya wa muthi meho ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wao mari itura-ini ria Kimende Kimende ni gukwina gwa Sami nene hihi Sami nene ni uri kuyu muini witagwa Sami nene mukurino mundu njui itura-ini riu wi hakuhi ni hece ndungu no itura rimwe othe maimite Kimende na Kimende ni bururi wa heho kwi heho muno kuu na riu ri kwi kundu twathite kwina heho muno waheo microphone ri kona andu makiremwo ni kuina tondu ukwamba winaine ukaremwo kunyitithania ciugo hihi Kimende muhotaga kuina atia kwina heho uguo ngwiciria mundu uciarirwo handu ri ni adaptaga to that weather riu ithuĩ tutuona no kawaida ni na no nyenda gukuria kiuria kingi kuri maundu maria mundu eriragiria hindi ira urarerwo na nikio ona nginya twathi thukuru mwarimu ni aragia kana ukenda gutuika kiwona waneneha na twara tungi tukaiga muthuri wa hau itura tukamugweta ritwa tungi tukaiga tukenda gutuika atangathi tungi arimu hihi we ni wakinyaga handu ta hau na korwo wacokia meciria na thutha ri we wendaga gutuika ki ndikana kanini ri
nĩnderirageria mũno kũina tondũ ona ndĩ cukuru mahinda-inĩ macio ma Nyayo rĩrĩa okaga agaceraga macukuru ũguo nĩndekoraga njĩrĩtwo we Waira nĩwe ũraina ũmũthĩ nĩwe ũrainithia so ndanjĩrĩrie kũina ndĩ kanini no ndiambĩte kũina nyĩmbo cia gospel ndaigua gospel ndaigua tũrĩmbo twa ndaci ũguo tũrĩ tũtakũgucagĩrĩria no nĩ waiguaga wĩini nĩ waiguaga wĩini naniĩ twĩ ndogo mũno na tareke ngũria atĩrĩrĩ wagweta hĩndĩ ya mũgathe Moi hĩndĩ ĩrĩa atongoragia bũrũri president wa kerĩ na wakiuga atĩ nĩ wathuragwo nĩgetha ũgatongoria hihi kwahoteka kwĩ mũthenya ũmwe hihi Moi agĩũkire agĩkĩgeithia kairĩtu gaka karainithia kana aca ndiumire ndĩmũgeithĩtie na guoko nĩ tondũ kũrĩ arĩa mamwamũkagĩra actually ndiumire ndĩmũgeithĩtie na guoko no nderiragĩria mũno kwa mũthenya kwaca nguhĩrĩrie ndaigua ta ingĩthiĩ ndĩmũnyite ũguo but ndiahotire no ũkoragwo na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe no ũkarĩanĩra na thamaki na nene na reke ngwĩre atĩrĩrĩ kĩheo nĩ gĩtemagĩra mũndũ njĩra tondũ o toguo ndakwĩra tũkĩambĩrĩria rĩ no kondo ecirĩtie mũthenya ũmwe nĩ ũgakorwo wĩ handũ ta haha na rĩu gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mangĩ manene megũka na no nyende warĩrie mũndũ wĩ harĩa ũratwĩrorera tondũ kũrĩ andũ makuĩte ngoro mũno kũringana na kũrĩa marereirwo kũrĩa moimĩte makarora makona ta hatarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro we ũngĩra atĩa mũirĩtu mũnini ũrakũra kana mwanake mũnini okay wa mbere ndĩrenda kuga Ngai nĩwe ũheanaga iheo mwĩroreri wakwa no ngĩkorwo wĩna kĩheo wĩna kĩo especially niĩ nguga kĩa ũini harĩa ngoretwo nĩ gũkoragwo na challenges nyingĩ mũno nĩgetha ũkinye hau ũrenda gũkinya nĩguo tondũ wa mbere no nginyagia ũkorwo ũkĩhoera kĩheo kĩu no ũgakorwo na vision ugakorwo wĩna vision you should have a vision in everything that you do tarĩu niĩ kĩheo-inĩ gĩkĩ kĩa ũini nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ mũthenya ũmwe kũngĩkorwo Ngai ani promise-ire nĩ akandwara to the nations nĩ njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngathiĩ to the nations but before I reach there kwĩna challenges nyingĩ mũno gũcamania nacio kũrĩ andũ megũkũ discourage nĩ ũkwaga mbeca cia gũthiĩ studio no Ngai akoragwo mwĩhokeku werũgama thiĩ na mbere na mahoya na ndũgatigithĩrie ona niĩ nguga giginyana tutacirwo wa GP nginya ũkinye hau thegio mũno mwĩroreri kiugo kĩu kĩrĩa ingĩndonyite mũno makĩria nĩ atĩ no nginya ũkorwo wĩna vision korwo wĩna kĩoneki nĩ tondũ mũndũ wĩna kĩoneki ndakuaga Ngai atarĩ arakinyanĩria niĩ korwo wanjĩtĩkĩria no twambe tũhũmũke o hanini tu no tũgĩcokereria rĩ nĩ tũkũigua ũhoro wa wĩgiĩ wĩini wa mũgeni wakwa tũkĩigua harĩa rĩu wĩini wambĩrĩirie na no tũkũigua harĩa agarũrũkĩire agĩtiga rĩu kwenda ndaci agĩtuĩka arĩinaga cia kũgoca getwo Makombe Pilot ndũgathiĩ haraya Kata cia mwanya mwiroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ ngũkũririkania atĩ Gĩkũyũ TV matũra-inĩ tour nĩ tarĩki 1 na tarĩki 2 September na tũgathiũrũrũka matũra mothe ma Kiambu County nĩ tondũ gĩtiribũ gĩkĩ tũrĩ nĩ gĩtiribũ gĩa kũgeithania na nĩ tũrona ngeithi nĩ iraruta wĩra rĩu tũkona na ithuĩ nĩ wega tũkĩgeithanie na mwĩroreri witũ twendete na nĩ ngwĩrĩte atĩ tũgathiũrũka matũra mothe ma Kiambu na tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa Sunday tarĩki 2 tũkarĩkĩrĩria kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩtagwo Thika Stadium koguo aikari othe a Thika mũmenye atĩ mũthenya wa Sunday mũthenya ũcio gũtirĩ na mĩhang'o mĩingĩ nĩ gũcemania kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa Thika Stadium na kambuni iria itumagarĩtie hamwe na Mawega Company Limited Maharata Food Company Limited na Decosina Investment gatagatĩ-inĩ ga kambuni ingĩ nyingĩ cirathiĩ na mbere igĩkĩraga ngirimiti nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa mũgithi ũcio wa Gĩkũyũ TV matũra-inĩ na aini othe moĩkaine na matoĩkaine ndĩrakwĩra me mũgithi-inĩ ũcio ona ũyũ twĩ nake ũmũthĩ onake no ngũmwĩhoya agakorwo mũgithi-inĩ ũcio witũ wa Gĩkũyũ TV Consolata no akĩigua ũhoro wa mũgithi na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩwĩigua na
nĩ tondũ nĩ njũĩ ti kũraihu kwanyu ti kũraihu na kũrĩa tũgakorwo tũgĩthiũrũrũka na onawe no kwĩhoe gũkũ mĩtambo-inĩ ũkĩrĩre mwĩroreria atĩrĩrĩ nawe nĩ ũgagĩkorwo mũgithi-inĩ ũcio na nĩ ũndũ mwega mũno. Nake rĩu tũcoke handũ hangĩ nĩgetha tũigue harĩa wĩini waku ũkwambĩrĩria na makĩria rĩ nĩ tũrenda kũigua atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũkũgarũra tondũ ũtwĩrire tũkĩambĩrĩria atĩ we ona wendete nyĩmbo cia ndaci nĩkĩ gĩatũmire wĩkore wĩ nyĩmbo-inĩ cia kũgoca Mwathani? Kwĩ mũthenya ũmwe after form 4 ndarwarire mũno nĩ ndarwaraga na kwĩ mũthenya my aunt okire gwitũ my auntie athiaga kanitha acirikaga kwa Maximum Miracle Center. Rĩu nĩ ndeyonagĩra mũno Pastor Muiru ndĩ gĩcagi ũrĩa okaga kuna Nuru Gizani nĩ ndathikagĩrĩria mũno. So mũthenya ũmwe rĩrĩa okire nĩ kwarĩ we kaũndũ gathia na mbere hau ũguo kitchen andũ nĩ manyua kanyamũ kanini na ngona my auntie ndaranyua. So nĩ ndaiguire ngoro yakwa mũno ningĩenda kũmenya nĩkĩ ataranyua gacohi gaka na kwanjia mũthenya ũcio rĩ pastor nĩ yahoire kiugo ko nĩ ũrenda kũhonoka hutia radio yaku no radio ndahutirie. From that day ngĩhonoka na ndahonoka nĩguo ndanjiri kũigua no nyinire Ngai yani kĩrĩa nyĩmbo igokaga okorwo ndĩ toro ngarota nginĩrwo rwĩmbo ndokĩra ngareko kau kathauti kau no ndĩrainĩrwo rĩu ngaigua ndĩ na desire ya gũthiĩ studio ndute karwĩmbo kau na waigua mahunjio ma Pastor Muiru kana Bishop Pius Muiru na wahutia radio na wahonoka na wacoka waigua atĩ rĩu kwĩ nyĩmbo ũrareherwo tuko na ũgakĩigua atĩ nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩruta nyĩmbo icio yani ũkĩigua he ũndũ ũrakũgucĩrĩria no wende gũkorwo ũkĩruta nyĩmbo ta twĩre atĩrĩrĩ rĩu waigua no atindĩkĩrĩrio biũ rĩ nĩ atĩa wekire? Ndanjĩrĩirie kũrekondi nyĩmbo ibuku-inĩ ngĩandĩka nyĩmbo to nĩ ndandĩkire nyĩmbo ta 4 na rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndandĩkire rwĩtagwo Mateka wa Zayuni waliporejeshwa walikuwa kama waotao ndoto. Nĩruo rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndandĩkire ndainagĩrwo ũguo nĩngerambia indo ngaigua ningĩ karwĩmbo ndokĩra kara ndĩrainagĩrwo so ngĩandĩka rwĩmbo rũu na 2011 nĩguo ndaiguire thiĩ ngarute rwĩmbo rũu. What I did ndaiguire thauti ya yani ũkaigua tarĩ mũndũ God ametupatia conscience so nĩ ndaiguire ndute rwĩmbo rũu no rĩu ndirĩ na mbeca cia kũruta rwĩmbo. I had only 50 bob mwĩroreri wakwa ngĩigua thiĩ ndute rwĩmbo na nĩ ndoĩ mwanake wĩtagwo Papa Emile wakoragwo Imara Daima so nĩkuo kũu ndathire ngĩna ciringi 50 I obeyed the Holy Spirit of God so gũkinya kũu nĩ ndamwĩrire niĩ ndoka kũruta rwĩmbo na ndĩna ciringi 50 akĩnjĩra tambe-inĩ hanini tũigue rwĩmbo rwenda kũruta na no nyende o ũguo akwĩrire rĩ na ithuĩ tũrakwĩra tambe-inĩ haya. Mateka wa Zayuni waliporejeshwa walikuwa kama waotao ndoto, vinywa vyao vilijaa vicheko na ulimi wao kelele za furaha. Nitakusifu kwa moyo wangu wote na vitu vyote umenipa Baba, maana sijaona aliye kama wewe. Wewe ni Mungu muweza yote. Wow. Na ũgĩkĩmũinĩra ũguo? Ngĩkĩmũinĩra. Ekuga atĩa thutha ũcio? No nginya tũrekondi. Akĩrekondi rwĩmbo. Na nĩ ndambire ngĩmũra ndĩna ciringi 50. Akĩnjĩra ũũ nĩngũkũrutĩra. Ona waina wega nĩngũkũrutĩra. Wĩna ingĩ cigana? Ngĩmwĩra iria ingĩ ciĩho rĩ nĩ 3. Akĩnjĩra we thiĩ na mbere na kũruta, ndakũrutĩra rũmwe, no icio ingĩ rĩ nĩ Ngai nĩ egũthondeka njĩra. Na nĩ ũrĩa njĩrĩ Ngai nĩ egũthondeka njĩra ngĩmenya Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda gũkwĩra mwĩroreri wakwa, mbeca nĩ ciatũmirwo nĩ mũndũ kuma Tanzania ngĩruta nyĩmbo rĩu icio 4.
kiruta nyimbo inya na ngirikia na kindu kiria kiangenia Consolata ni ati wambire ndunaiga ati ndunaira 50 ciringi 50 ci wina cio ndathire nacio uthire wina cio uguo ni ta kuga atiriri mutirire-ini uyu ri ni ku risk na gutire mbeca nini gutire mbeca nini koguo ona biacara-ini ona tiga wini-ini ona biacara-ini ni Ngai aroraga witikio wina tondu ndwarorire 50 bob tondu we no 50 bob citingire-rekondi rwimbo no wathire nacio ukimenya ici nicio ngwambiriria nacio nake Ngai akiona witikio waku wow, ucio ni wira mwega muno no ngituma andu aingi maime nyumba matige kwinyarara na matige kwimena na mamenye ati no mahote gwika maundu mothe kuhitukira Kristo ucio maheage hinya thengio muno Consolata tukondo wikiria tugucokereria mwiroreri ndugathie haraya guku ni Gwa TV murori wa Mugikuyu na tabarira etagwo gukenga kenga ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira ni wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi tuikirie ni tugucokereria thutha kahinda gatari coho. Kata cia mwanya mwiroreri tugathie na mbere wega na tabarira ya gukenga kenga na riu twacoka ikereka-ini ria mwico nigetha ngikorwo ngihora mugeni wakwa na tugicoke twitikirie mundu ugwitwo DJ Afro nake akiingire mitambo-ini no mbere ndaya reke tuigue kiugo kia mwico kuma kwi mugeni witu wa muthenya wa umuthi nigetha twigire na mwihoko na kirigiriro na tumenye rucio rwitu ni rwega kuri umuthi mundu ugwitwo Consolata ni ndenda utuhe ni tondu kuri andu metereire kiugo kiria ungimomereria nakio no wa mbere no wa momereria na no atoma mundu andu angi message mwikire wa maundu na mwiciririe tondu ithu andu aingi twiciragia ati mbeca nicio ihotaga maundu no kwambiria muthenya wa umuthi kuri andu mambiria kumenya atiriri Ngai no tumaga maundu manene mekike ti mbeca iria wina cio muhuko no tutanakinya hau ri ta twambie twire atiriri no hihi ri thutha no acokire kuruta rwimbo rungi na agikoni urutite ri rwimbo ru rugwitwo atia na hihi ri ni uri na kioneki gia kuruta nyimbo ingi ta kwa ndagika imwe tu na Ngai ni egukurathima ku rwimbo ruria ndutite ndirarutire 2018 na ni rwimbo rugwitwo ehoki Ngai maticonokaga na ni matondu Ngai ndari anjonora Ngai ni aheire rwimbo ruo ehoki Ngai maticonokaga na koguo riu Ngai ni akuhete rwimbo rungi rweru na roiga ehoki Ngai maticonokaga tukwenda tuhutirie o hanini tu kwa njira nguhi nigetha tukiruigue tugoce Ngai uria turaga muoyo uria wari kuona noyo kiri kuo noyo gatura tene na tene ehoki Ngai maticonokaga Elija kiuga ndakirongoria Ngai cia mbari kaba guikara Danieli akiuga kaba kuria mboga ehoki Ngai maticonokaga thengio muno Consolata o uguo ciugo cia rwimbo rũu ciraiga ri niguo ndenda uhe andu aya makwiroreire mwihoko kwa ndagika imwe muthikiriria wakwa no korwo o mwiroreri wakwa no korwo ni ugeretie guthie studio karemwo no ko ni ugeretie gukinya handu ukaremwo ni tondu oria ndoigire mateka wa Zayuni waliporejeshwa ni kama waota ndoto muthenya wa muthi wa Mande Gikuyu TV na ndiracokeria Ngai ngatho uguo onage nawe ugie na mwihoko tondu ehoki Ngai maticonokaga Ngai niwe muheani Ngai aroiga dhahabu na fedha ciothe ni ciake kiugo-ini giake koguo ugie na mwihoko unyitirire tu ni na mbere na kuhoya muthenya umwe Ngai ni akionania amen ndenda gukuhe kanya gaka ni tondu Gwa TV na ni njui kuria andu mendete nyimbo ciaku aria kuria guthia okaina andu makenda nyimbo ciaku na ri kuhitukira mitambo eno ni wongerera macambiki na ni uguthie na mbere ukigiaga na andu ageni marenda wini waku na andu acio ri no nyende tu umacokerie ngatho ni tondu wa gwitikira na kwenda nyimbo ciaku Wambe ndiracokeria muthuri wakwa Paul Gushua Izikarentos ngatho ni undu wa kuni support materially na mahoya ngacoka gacokeria Pastor Bongo wa Kingdom Ambassadors
my pastor ni akoretwo akirugama nanie tondu ondatua kurugama rwimbo mena pastor muhia ondatua kuruta rwimbo ni makoragwo me mulimani makihoera koguo Ngai ni akoretwo mwihokeku Ngai amarathime na family ciao coka ngageithia all my friends and all my mashabiki makwa ma customers from Buruburu aya turutithanagia wira nao ni ndamageithio othe ndageithia Ashford wa marori maria maguthie Juba Ngai amurathime muno akoretwo akinyitirira na kurugama na wira wakwa na aciari akwa ndingiriganirwo nao nio Rose Peter Muga na Peter Muga all my sisters and brothers okuria mari Ngai amarathime muno na my sister Caroline thina mbere na kunyitirira hau unyitiriire Ngai akurathime thank you muno tukinekereria he mundu roria rwimbo rwaku kana nyimbo ciaku angicionako okay nyimbo ciakwa ci YouTube ni ukuona ni horuri yes twandike ritwa ririku andika Consolata wa wira ehoki Ngai thank you muno tukirekereria ni ndu wa mundu wikuraihu guku bururi wa Kenya ni munene na nja ya bururi no maratwirorera uguo no nyende ugikorwo ukimahe namba ya thimu ni tondu wira ucio ni mwega muno na no uthie urute kanitha-ini handu wone andu 30 mahonoka koguo ni wega ukorwo ukineana namba yaku ni tondu no nyende uthie na mbere na gutungata okay namba yakwa ni 0704 520 995 Isokere 0704 520 995 thank you muno twakera muno ndondo wa gutucerera na kanya kangikoneka kangi hihi tugwite ni ugoka ngoka muno thank you muno twakena na watwika kirathimo kuri andu aingi na ni ngukuhoera witikio cio wari naguo ngithie kuina rwimbo rwa mbere witikio cio ndukananyiha nyihe na witikio cio urogutwara kuraihu ona mabururi maria mothe wendaga gukinya na ni njui Ngai ni ekuhingia na ugacoka ha urute wira thini wa rĩtwa rĩa Jesu thank you no rathimo ni thank you muno wiroreri ni twakena ni tondu uguo wakorwo hamwe na ithuĩ ni njui ati mugeni witu wa muthenya wa mũthĩ ni atuika kirathimo na ni ngwiraga atiriri undu uria mwega ungika na undu uria ungituma ngene muno no gu support aini aya ngurehagira haha koguo angikoo wina uhoti o wothe wa kumu support angikoo muhunjia ni urenda oke aina kanitha-ini gwaku no wega ukamunyitirira ni tondu ucio niguo undu uria ungirehe kirathimo ni no ngene muno ingiigwa maundu ta mau makihanikira mugeni wakwa na no njigue ngicokeria Ngai ngatho tondu nie moroto wakwa no kuona andu ni mararathimwo na ni marateithika ngiroma no ri ungi Eriko Muturi aranjira ati ni hinda ria kweherera DJ Afro akora kiingira mitambo-ini na handu-ini ha Eric Muturi na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri nio maruta wira munene gutigirira tabarira ino ni ya gukinyirira nie no gukimira ngumira tugie kariko tugacemania muthenya wa rucio ihinda na ithaa tari umuthi o guku Waiko TV thiini wa tabarira ingi ya gukenga ugie na miaraho miega tukwendete Ngai wa moyo arokurathima thank you Consolata barikiwa thank you muno amen Ere ni mwana juko ete
burati eke kwire maroka bemara mana kamusarora eago egurongere rugo ke mara mana esa se akuwa tunyeto